We are doing good. Can we get there? Ni ibuku rĩa Thaburi 51 mũhari wa 10. Ngai, nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko, thĩinĩ wakwa cokia roho mwerũ mwĩkindĩru. Nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko, ikaikũrũka hanini. Verse 11. Ndũkanyingate nyume harĩ we, na ndũkathengerie roho waku mũtheru. Ndũkanyingate harĩ we, na ndũgathengerie roho waku mũtheru. Tondũ ngoro yagĩa gĩko, ngoro ĩna gĩko, ĩkoragwo ĩthĩni. Na yathĩna maũndũ marĩa ĩkaga matũmaga roho mũtheru ehere, nake Ngai agakũingata. Okay? Nĩgetha mũndũ agatuĩka mũici, ndakwĩrire nĩ ngoro ĩthĩnaga. Andũ arĩa metagwo oragani makoragwo marĩ athĩni ngoro. Ago na atunyani nĩ andũ athĩni ngoro. Andũ arĩa matũragia andũ na macira nĩ andũ athĩni ngoro. No ngĩkenda gũtũra gũkũ wega hingo ciothe, ambagĩrĩria na ihoya rĩrĩ: Ngai, he ũtonga wa ngoro. Tondũ wathĩna ngoro nĩ wathira. Na nĩ twambĩrĩria hau ya guoko kũmwe gwaku igũrũ, na kũu kũngĩ ũigĩrĩre ngoro, wĩre Ngai, ndongia ngoro. Uga amen. Tondũ ngoro ĩngĩtonga ndũkagiyo nĩ andũ. Ũngĩkona mũndũ thĩnagio nĩ maũndũ ma andũ mũno, na nĩ ndakwĩrire Sunday, nĩ mũndũ wĩna ngoro thĩnu. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ndĩoneire thĩna ũngĩthiũrũrũka, kũrĩ andũ me millions of shillings, no nĩ athĩni mũno tondũ ngoro nĩ athĩnire. Ona no kũrĩ mũndũ mũhonoku piũ, arĩa mahonokaga nginya makoneka, tondũ nginya mwĩhumbĩra nguo ĩgĩkinyĩte magũrũ na gĩtambaya gĩakunĩka nginya matũ. Kana ona mũndũ hana nene ena nginya kĩremba mũnene, Ngai arogocwo. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũtakĩmenya nene mũhonoku ona ngĩmuona ha, tondũ ena rũri rũra-indicate ũguo. No kũrĩ mũndũ tũcio nĩ mũthĩni mũno ngoro, atũraga thimbĩte, atũrage mũhĩnge. Ndemũyuthi he kanitha ndathomaga wana na mũtumia ainaga arorete harĩa ũguo, ndangĩarorire maitho, aroragia ritho harĩa igũrũ, akaina akaruta mũhoyo gũkũ. No wahũraga yuthi yothe, gũtirĩ mwanake ũngĩekire hiki kũu. Anyita ũguo nderema ũguo araria ritho harĩa igũrũ, Elija komete andũ amwe, akaina nyĩmbo ta 34, akauma mũhoyo. No gũtirĩ mũrutwo kahika kũu kana hikanie. Nĩ mũthĩni ngoro. Nĩwe waugaga ciana atharĩtie, ona ũhiki ũcio ti mũtheru. Ũciana nda mũgwanja nĩwe kũrĩa tũrereirwo kanitha-inĩ tũrereirwo nĩ cia mbara. Na kũrĩ andũ ndĩhoera gũkũ, kwĩ makanitha ngũgweta no ti ũmũthĩ. Akorereirwo kanitha icio ũmenye nĩ cia mbara. Ndari oro mbara ya mĩkwanjũ, ndari mbara ya kĩroho. Mbara ya kĩroho kaba ya mwĩrĩ ũhũrwo ũigue ruo. No gwĩ kanitha twarereirwo twĩna mũgo, na nĩ kanitha ta 4 kana 5, gũtirĩ ũndũ ũngĩtiga mbara. Mamenyaga mũndũ ena ihu rĩna wiki, wĩna wiki nya we otoĩ nĩ ũrĩ. Ona Pastor Mũrĩithi ndagĩta kau juice kau. Na andũ acio rĩrĩa moka Nairobi, ona mathiro raya kana ma Amerika kana mathiko, tondũ gĩtina kĩu nĩ kĩarerirwo nakĩo, mbara ndĩthiraga thĩinĩ wake. Ni mũndũ mũthĩni ngoro, na no nginya achoche, lazima akikaa chini atafuta kuchochea. Na mwamuona, na nĩo matetĩkĩte kwĩra thimo cia Ngai. Dada teno ngĩgũra ngari nĩ sponsor, mũthuri angĩgũra ngari hena mũndũ mũigĩte, ũngĩtunguha nĩ ndawa, ũngĩarũha nĩ kwĩ bridge, ũngĩhĩnja wĩ mũrwaru, ũngĩhĩngwo nĩ Ngai wa kwanĩka, ng'ombe yaku ĩngĩkua gwaku kwĩna ngoma, mwarĩguo angĩciara Ngai nĩ akwanĩka marĩa wĩkagĩra hitho-inĩ. No nginya methe ũndũ ũronania ũru everywhere full time. Thĩna ũcio wothe umanaga na gũthĩna ngoro. Ona gũkũ priesthood, kũrĩ andũ mahĩngagwo nĩ kĩndũ hatarĩ, na nĩ ũru mũno mũndũ mũgima kũhĩngwo nĩ ngoda. Tene rũkonda rwa gũtega wagwa. Na nĩ ũndũ ũrĩ thoni mũndũ gwĩtaga we mwene, hĩndĩ ĩmwe njĩrĩkĩte gũthiĩ kwa mami, ndĩrĩ o mũgima ũũ akandoma mũgũnda. Mami ndoĩ kana ndĩkĩrĩ bishop. Andũ ma mũgũnda endaga thi njohore mahuti ohete handũ
ma ng'ombe ndimurehere mukwa ngithi ngihora mahuti mau kiari kibwa kinene na nie riu na Nairobi ri handu ha ngonje mukwa ngue wi kindu kimwe ndaukururirio unginyita kamuthia na mukwa muraihu muthia wa guo ria ruthingo ruria nganja guikuruka hakiri ciakwa uria hakirithia kundu ngithe muti uyu guo no kora ri undu reka no hakiri ci kundu kungi o uria ndirathira haitu ni distance ngeriganirwo ni nguite mukwa hakiri ni thire maundu-ini mangi thiete oguo na ni kahwaini kana thiko kinya uria kwanjagia kugema iria ngeigua thutha wakwa mahuti-ini kwihugura ngiona nyoka inumirire yukite I almost dislocated tondu ni ndakaire muno ngiuga mami Jesus ngirogo hau ngegwa ngiona nyoka ndiroka ngiona ndiro na ni ndahinduka kuguru ngiona hatire movement ya nyoka ngiukira ngirora ngikora ndi mundu mukegu muno neni ngukururitie kiria kirandia in the spiritual world hari andu mehingite o enyewe ndu muhike na mundu aca wathenire ngoro witegaga we mwene nginya na mbura yaku ukohora ukarekia thi gacoke gagutega we ku nyumba niyo kuite kiria kiragote wacoka ukanegenera andu riu hau ndingibure mu mukuru ndingibure mu mugunda ndingibure mahuti ma ng'ombe ona ndingibure mu mukwa ona gutire nyoka ina thina ona gutiuma nyoka thina ni nie ni uru mwana wa ithe witu no muhono kwe mundabura muhe gitambaya no hinga ohana kagwatira roho waku hana wakagwatira niga na moyo kagwatira guku ngaru ya ni njoyo rere tona kagwatira no kwanyu kwari kwegega muthe waku ndari muru muno andu akagwatira ni meke moko guo kagwatira ni gata wakeho gaka na gatake na ndaimono na ndari fundi watu ne tu ndambiririe gutura kothia kwa ya mbere na ndatorirwo ni mami ya gutura tunyitira andu amonaga matu tatu gwatira ko gitunyitira tu ni tu ndaturire twa mbere my first course tonde nda kugura ngari na kagwatira kauma aciringi ngirigo ni tuigana tukaigana tuthondeke ngari ngiura kini tugiuke hariko kagwatio wa mbere ke ndogo njiro to gatire rutambe specific ni muringitio taruragwo uria mukuru na ni mwina experience ya guthugumirwo ni ciana koguo carbon ile rauma hau ni ta biodigester nitakiganda to ni kindu githugumire miaka meingi gatia gitona o gicunje gya kahindo na kanene to ana mwe matuko maguti akire diaper ne nafe na ciana cia tene ni ciarĩaga muno koguo nafe na mapisi ma mirengeti kahinda no karetha njira yako ka exit kayure murengeti-ini uria ririo riuma niguo wataruragwo ugatuo rutambe rwakagwatira riu ndogo iria gekuruta amwe itu nikio tukiraga macicio ni hakwa ndathukire kanyamu kau ko twathoma nako riu thina wakwa gatia kana gakarongi uguo mara nikekiri uguo nitakengre gaka na gatandacio hindi gatire karogama ona kwende wira go nduhingirerie ni gekohora ukona kinya mundu ekoguo na ne gakohokaga reke ngwire ugikira na kagwatira ufatara ukorana na discipline ugikorora no nginya ukeherere tondu ngirora kagwatira ugikorora mwenduma-ini kagwatira ugikahituka no nginya unyite nguo to kahoragio nginya ni nguo ni kahingagwo ni nguo tuli andu guku mahana tugwatira ahoragio nginya ni nguo ya praise team ahoragio ni nguo ya mutungatiri ahoragio ni nguo ya tumia difora ahoragio ni nguo jacket tu ya wara hono kahora you should be strong spiritually tondu thina ucio wi ngoro ngohingagwo ni anything tondu ngoro yahinjirio ni ngoma igithinio ni yundu ugikururia maundu atio no rite no tarite no hana uguo tira mundu ngimenya honie no ta honie mundu ina gitaimono kiu gya guthina ngoro ngwiraga kaingi muno aingiraga kinyuthi akenjwo akiuma agetwo kinyuthi giki kingi
Town ni handu inyu thikoragwo raini nyingi haria Gaberoni Road. Na maruga magaja gwita andu ndukuhamenya nene na ngaruya handu twenjagirwo tene. Ni ometaga mundu kinyozi. Ta imagine mundu utari ungai thiini wake enjagwo giki akiuma giki kiangi makona ti mwenje. Tondu riri. Uhuragirwo kiratu rangi haha ukihura kona mundu ngwa shusha ina akura rangi. Tondu nduri riri. Umaga saruni eno ukihituka ugetwo ni ungi nikutengeneza hiyo nywele. Tondu nona ni handu ihutie. Mundu muthini ngoro kinya indo ciake itimufitaga. Wekiraga thikati nyororo i haha, wekinya muci nyororo i haha. Thikati athiororokire igiatha Ngai. Tongoro yaku ni ciuru yundu. Na nduri hingo kono ndu mwega na maundu mothe no kinya mukome maku. Aikofe fati yaku, aikorogo citio wakua no ukuhura hari uri ikara thi no uri huro gugu gwikagwo to ti wi ogocirwo. No kono wi ogocirwo kuma kwega. Gweno ni njoru muno tone ni ndinayo no kono wi nayo igri smart. So ni mundu muthini ngoro thinu. Tokori ni kindu kasi ataroka kanitha ati angerirwo ati ni mweni. Wewe kagwatira we. Mwani akorio tunaga kuo gukihituka. Ni kinya nie mwene gutakiro ndujagirwo kuga ha ume kanitha. I'm not the church. I'm just a servant. I'm just a steward. Nide dugata, this is not my property. Nego etojeteto. Nino hekirwo ne Ngai na ngihekwo ne Ngai no gukua. Tondu Biblia uga mundu othe henkagwo ne Ngai gukua kuaga. Johana henkwo ne Ngai no gukua kuire. Rira henkirwo ne Ngai agituma na Kristo akorio kana biyo nowe Kristo. He died. Na mwathani akiuga kogotono kirumini ro kahengwo ne nie. Ro kahengwo ne nyathira. Ko ni ndo dukata ya Ngai tu. Aikoigwa ngira ngaro yaka uma guku ndoima. And I always tell you, ukirekereria ngoro yaku ituke weak, ukirekereria ngoro yaku influence agwo ni ruhuho ruothe rwa muthemba, then ni ukahingurira tho mwanya tona ikamenya hau niho hutagio ukora. Let me put it to you. Dukanete kiro tweke we he mundu atawako tokoragwo nake na ni endete kugocwo muno. Tungiathira handu mathiko-ini tukinye undu tutekunutwo na menye matutinonwo etuaga ndakeo niwe oramanage kinya hau irima-ini. We cokai thutha inyue thie ogethanutwo tu na gugithio irima-ini ukamuona mbere na mutharaba na ndoe kinya nukuite kana mbica mutiga na mbica nyona igikuwa ni twana. Yani na ndingenda mundu wa mutugo so priesthood, come on, I cannot allow you. Atotoe mathiko-ini na tono wonire ndona nutwo sarume uma kou ukaguthukira mbica ya mutiga ire niwe otongoretie ogethom ono na kinya ndu uyu ukuite no ukurehete murata wa murata wokuite mutharaba wa mundu ndu no urendo just onotiso na witwe niwe ukubangaga inyu muno cokai inyu thokai hau the hey program ucio na niguka woka why atakiro kinya menyo uma kuo. I wish I don't know mamenya handu wedu wakwa ni uria ngenaga thiete handu na andu matimenyene ni JJ. I really love it. Todo I have my time, I'll be at peace. Ni mundu mutheni ate mutheni ko ugataima we ugukareti nigetha uria andu wa pindulu wetwite njagi. Ati niwe yakanunga afana ero cio murigainie tonga ngoro ndumwira wega na no mwire wega na swag tonga ngoro kwani no mwogopa. You know Biblia ukagara menyi hagia tena mage kwatia na ni maundu maranyonetio ni Ngai iguru ria kwinyihia ni mamakitie muno tondu wothe mundu wothe mwinyihia ni mutongu ngoro na mundu mutongu ngoro kwina ha wangeci na ndukaneke kwira mundu mutongu ngoro ti mukoroku
Onyete kiukitha wanja mundu mutongu ngoro ti mukoroku mundu mutheni ngoro ne glutton. Did you hear me? Namo ya eto tete kiuko-ini kia Ngai tuthome tondu muthuri kumuhunjiria muno toingira handu umake mundu weninire ukwenda tuthome hanjane ukwenda 2 Kings chapter 5 verse number 20 nigwendaga unjire haku hari ukwenda tuthome no ndona ngikwira hako athamaki wa keri cigana ithano muhari wa 20 ndugitengere hona mituki minene muno muthuri uyu no riri Gehazi ndungata ya Elisha mundu ucio wa Ngai akira u atiriri mwathi wakwa niarekera Namani jana ni tukuingisha nawe wathoma ukiriaga rurimi tiga gutweng thoma gikuyu gikuyu yakwa ni alekela tikolekela ni arekera no riri Gehazi ndungata ya Elisha mundu ucio wa Ngai akira u atiriri mwathi wakwa nierekera Namani ucio Musuriata kuona ati nieregaga kwamukira indo iria arehire. No riri niiri ota uria Jehova aturaga muoyo ningumuma thutha ndengerete ngamwigwatire kindu. Tathikiriria iha jane no eguthia kinyita gikuyu wega ti niarekagira niarekera ti arehire utiganu net spelling ni imwe. It only depends on the use of tenses. Atiriri ndungateo ikira o tanyita ikiugo kwera ni undu very dangerous tederire dera ne kiugo very dangerous ndemo roho wake ni talon no ndungateo ikira Gehazi ndemo shoketu hanini atukataga Elisha atukataga Elijah na nĩ mwega mũno Elijah agĩthiĩ atigĩire Elisha hinya maita merĩ nĩwe wamugaire agĩtuĩka mũnabii ithenya rĩake rĩrĩa Elijah ambatire Elisha agĩtigwo agĩtungata on behalf nake Elisha akĩoya Gehazi nĩgetha rĩrĩa akambata agatiga Gehazi to maũndũ mau marĩ magũtiganĩrwo maguta ma Ngai matikahuka ore magũthiĩ manenganĩre irio no tathikĩrĩriai andũ a priesthood tathikĩrĩriai arĩa mũranyona TV-inĩ ona arĩa mwĩ mũcina arĩa mwĩ YouTube rĩrĩa Namani okire kũhonio mangũ Biblia yugaga indo iria netwo kuma kwao nĩ president wa Syria na iria we akuĩte tondũ arĩ mũnene wa jeshi ciarĩ mbeca cekeri nyingĩ ona nguo cia magarũrĩra maingĩ nĩamu nĩerĩte atĩrĩrĩ na ngoro ingĩthiĩ honio rĩ nĩ ndĩrutĩra Ngai wa mũndũ ũcio igongona ndũkanathiĩ kwa Ngai ona ũtarĩ kĩgongona na gũtirĩ Ngai ona ĩmwe thĩ tiga ũrĩa andũ a ngathĩti maragia na news na taifa na ini amwe anda nĩ mũrehaga indo citũ atumia aitũ mũgatwara ngari kana tũgatwara. It is from the beginning gũtirĩ Ngai ĩtarĩ yakorwo ĩkĩrutĩrwo igongona ona kwa mũndũ mũgo gũtithio moko matheri. Is that true? Even mũndũ mũgo no nginya rĩkwĩra rehe ngũkũ ya rangi ũmwe kana rehe mbũri nĩguo German gũtirĩ gwakorwo deity without a worship. There's no deity without a worship. Kuma agu na agu ona thamaki athe kuma Ibrahimu ona rĩrĩa macamanire na Melkisedeki amona ire ndo iria tahĩte gĩcunjĩ gĩa 10 ũndũ ũcio ti hĩndĩ wanjia we ũragirwo nĩguo thaa ici no weherirwo ũtũũro-inĩ ũyũ mbĩrĩra-inĩ gũtihothagwo kaburini hakuna matoleo kaburini hakuna sadaka jao thina ngoro Namani areheito agĩcitiga ikuĩtwo nĩ mbarathi agĩthirwo agĩtoboka maita mũgwanja akiuma akĩhona mangũ agĩũka na indo ciake ciothe akĩrera Elisha nake Elisha akĩrora pride ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Namani tondũ Namani ona akĩhonio nĩ ambĩte kũruma njũĩ nĩ moyo guo nĩ ambĩte karuma rũĩ rwa Jorodani
Ore tiene kekeu mokuru nie donya mokuru komanda wa jeshi donya mokuru ndaririkana njui cia gutu citagwa baribari na Adama ndui nene take kono gwithamba ikira thambite gwitu koguo munabii nionire mwitio uria wina namani akimenya ndoya indo ciaku uguthio kiuga ni kugura ugurire uguthio kiuga ni kurihorehire kuhonio akimura ndire kendo giaku kwenda wethie nake agitiga mura kiugo kimwe nie na nire riothe ngutura indo ciakwa ndikarutira Ngai ingi tiga yaku ona kondathi na indo igicokio ngamira iguru na kenjia thabari na ayayaya indo tiga wone ndukamurio oka kadeno ni Gehazi ikirora akitara kiondo kira kiari na mbia akiona gai ici ciothe arega akirora bagi cia nguo na nguo cirehetwo no komanda wa me na nginya president wona iketie kindu koguo ti nguo cia mutumba akirora bishop wake ogwetwo Elisa akirigo kaima bishop emugoroki karakiga no rege kwejo ici na todo Elisha ndaumira nyumba aregire ijo ici nyumba mundu ure wacionaga ne ndungata akimenya nawe ni ukuona ngoro egethina ithenya ria gutonga ngoro ne guthina ngoro wathina ngoro oinivaitaga mukoroko akeriganirwo mundu uyu atigairwo hinya uyu ni Elisha nikiaraonania akaheo indo koguo nani konda akiririria ne nikatigirwo njikage uria kwenda hindi yakwa agitonywo ni tamaya utuka senior pastor tonera thi handu agathikiririo ni andu eri atatu ndamugwetera kandu kanini twathira handu na mapasta matatu na njigite horo cio kaingi tukohoera mutumia ari murwaru AD mena murume makihona twarigana aria mari atungatiri na hari andu angi atumikia nini no ni ndari most senior hau ni ndari most senior koguo hakiri kenjira ni nie ndato ndathondekire crusade mweri ucio ngamba crusade ma yandikitwo how they bring the sick, the lame, the dumb and the dead. Ndamwaririe muno ni undu wa nyunyui mugia gokorugari okani tono augiririo handu ukihunjia kana wahorerwo thimu ni inoro hoithie kuma hauri ukahungutuka oi ukamenya uria hokaga we giki kihara nduteire guku mbuĩ ciũire nginya matũ kamenya ũrĩa hokaga ũkĩhũrĩra thimũ ũrorete ica weri ũguo wĩ magũrũ ũguo kururĩtie kwa raiti ngiuga nderwo andũ aciakuo na arabu nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa ũinjilisti na ũrimũ ithe wa wanja mande ndoririe gũtirĩ mũndũ mũkuũ gũtiokire ndakiringire ciama nyingi muno hindo ndari na maguta ma miracles muno na uinjilisti we wana waguo na wethi wa kiroho na kwaga kumentwo kwaga kurekorerwo nguthi icio twari nacio brother mugore mukuru wetagwo BN, he was my senior pastor ono ndaiguaga no hitukere vueo ndi mbere muno kengwire muthenya wa kere ngiuria murenda kuga kabete yothe gaci nyathuna gutire mundu mukuo ndokire Wednesday ngihoera andu othe nginya kuhonoka ngiuria andu aitu kaerie no etakuagwo nginya muthiga kwamba toguo wothe nginya rukobi bana ni muraite kurogutire nginya kefeseko gutire gathiga Saturday gutiokire ye ndionire mundu mukuo Sunday crusade igithira wega kwina gatuma ndejukua igoro ndarikia kuhunja gita pastor wetagwo Ngieri ngimura hoera andu ni nogire ngicoka thutha njukua ta haria thutha ta haha uguo thutha thutha njukua ngigwa ndakunywa ndira haha ngeinamerera makenjuria tombata kana ni uguka na ni amaku ngimera reke ijuke makenjira mare moneke na muiritu kija ntoke na muno pastor ni gugukora tu matauni henya
tondu mukoro ni ahuruka na tukoretwo tuguka crusade ni tukaigwa ugitia andu akuo makaga riu rira ni ndero mami ni akua ndera my brother Ngai ni mwihokeku tondu akua crusade itari thi riu ri ni tukwenda gukuria atiriri tugutware mucii kana arehwo ndethukia ngiona reke nditware kuo ngimena ni nguka njetererai hau ngithi ngikora mwana kawetagwo mwega ngimwira muhinge githomo wega ni tainuka ngegera thutha wa thoko uguo ngingira bathi cietagwo Kenya Bus Service na to ciakagio theri munene toyo ngikoma uguo gite-ini nginya kure aria matikanyone twiriga-ini hau jambe mwe twari nayo maundu-ini macio ri twari ona gikurubu kiu maundu-ini macio nayo yahunjagia rugongo rungi igetia mundu mokuo o uguo ikireherwo yari ya Tanzania na yahunjagia guku Kenya ikireherwo mundu mukuo yamuoire gitirania na ruthingo uguo igikira muti hana haha ikimutirania uguo ruthingo-ini kije kuma walk come mundu rakahoje ko uguo agathira barera yahurirwo akamira thitare mweri-ini mob justice na tondu MC ni hana gwika uguo we tukanagerie kira kwenda ni udukaneke don't dare ku drive on emotions cia mukoroko wa Gehazi na ngaragu be yourself go with your time bonkere rokire Kenya kuhujia ria mbere tondu ni gwika hallelujah athie ahujia othe male be yourself I say be yourself tell we to DJs the top of God has good can do tell go ori na githori kene na muno na mutwe mundu tajana kigamba etale to dati ni mahinde momo asokia teru jana etwe TD kanyu mutona bishop Reigana si mkubwa ona githori gya kegi kigi tona tele mic arabu shoke wetwe ugothira take ha okay ngiuma hau ngithira Ivasha ngetia cionje oi itire cioko ka gwitikia ona kwende twari na senator hendo ndiorire hendo ndirikanaga ndacoreire Ngai karaini ngimura mahoni aria ukwenda na rothe kwenda kuhonia ni akunda korwo tondo higa riu na ngamenya to nginya kuhonwo Ngai ekaga uria are hendo ndetetie handu cionje cioka ndarorire o ndethukia ngigwe ndina hoti uriku umo uguruki wakaga kurereka Deria ndothe kila njicho liko limefungwa na nyuso zimeinama kila mtu mbele za Mungu gea Biblia yako keheke mwanake ukiugira mami mohuja athie edo ndi hale ndirica-ini thina ucio ukoragwo na mundu witagwo roho wa Ngeha tondu renda gutuika Elisha tagutigeire mundu ekoraga thoni-ini nene muno thoni giconoko utari wona be your na witikira gukura with time grow with time I have grown with time mundu ta Elisha ndinionete even he has seen me grow even in the ministry uria jekaga ritugo ndekaga twambe I have grown too etiguo rokasi si mumeona to inyu mukurite ithiona inyu mutionete ngikura ministry wise si mu watch me growing mugoguo ni guda hujagia kangema
nimekuwa noto na rushiaro roina roho wa Gehazi rothenu ngoro. You want to shine today and today, and if not today is today. You must shine and shine and shine. You want to overdo your mother, you want to overdo your father. Nikiona MP wa guthurwo rita rĩa mbere akirugama karuma president ni roho we guku gwitu. A first time in the parliament akirugama karuma mundu wathanite miaka 7, mundu wari mubunge miaka 10 na kindu, mundu wari minister wa ministry ta 5, mundu wari even deputy prime minister. We ugathurwo tu ukaruma muthuri ta ucio. But I respect that man as the president of the Republic of Kenya, anointed by God. Sijukue mikono yako kumtukana ama kuandika maneno ya kumtusi kwa Facebook. Wahota kukagetha kana muruguo kana mwariguo. Achana na prezo. Ambia mwenzako achana na prezo. Gehazi roho wake ukikuingira nikuko na rocothereria aingiara marumete muthuri ucio kumuruma na kumuinsult na kumuconorithia. They will never get back to parliament. Let me tell you something. Siasa ni kando. Na nedera Canada our youthful MPs. Ara matarumaga muthuri ucio. Idifa to mena na siasa na ke policy na maundu mara mangi. To nginya to igue atoike uguo renda. Muthuri wetagwo baba wanyu. Mundu ithare ajike uguo. Kama uko na baba muthuri ucio ni life wire. Maisha-ini mako yo ni life. Ndukanathake na koima muthuri ucio gitio. Muthiro waku no wambiririe ha. He mundu na mundu gatumia keho uguo etaga mami. Mundu ena gatumia keha ndu getagwo mami. Ndi niguo mukimetaga mwage abia. Ndamuona inyumwe maita mamwanyu tutumia ni inyumwe ya moko. Ndamwionera. Okay. Inyui igai thi. Mundu we mutumia handu etaga mami. Your mother somewhere? Okay. Mutumia ucio is a life wire. Uria wothe ugwikanyo kwa Miriam ni ugekwa ni aria makauma ndeno. Ngai ndanyururagio. Usikue na roho ya Gehazi ya gucire ni wakira mamu wanyu. Ya gucire ni wakira baba wanyu. Oeni uwe na we haha waciarirwo baba wanyu akimurega. Your father did not take any responsibility. Na ni amutigire muri anini na ndamuthomithirie. Heshimu huyo mzee. Avoid him kabisa, lakini usimtukane. We avoid an encounter. Herera. Ogwo kohereirwo na wehera. Eyo yuma kachubali in my message. Tondu wathi na ngoro ni ukahana mundu uyu. Ate muthenya mugo aratoire urithia ndagia migoda arauma hau ehana home no migoda arendia. O muthenya TV ni kwina broti maguta na migoda ona ngirendio ngirigana na we handu haweciria gwetha gwaku ucothereire mugoda wa thoguo murango korage thoguo ni undu wa kiea. Atiriri ijurie brother migoda ererwo atiriri ona woka na ngirigana mugoda ndio ngirigana ria twendi na woka na kibao ni ukwene mugoda urihe maita 6 na mieri 6 we handu hawariria akiri cia kugetha mugoda waku njiro na guku kurendio na kametena naku ucuthiririe mugoda wa thoguo muranga kange makanyenyaine mugoda wa ekemwe na muikumi kwanyu na wewe muthomu we wasandiki wa form ke 80 we wa 80 thoguo ari wake form 4 fafanyu ukiraga soko haria mundu ucio ni angoithia ndata mundu muthomu haha wa form 4 na ithe ndathomire mundu ithe ndathomire ona kio ndoi kwandika ritwa. Do we have one? Mundu ena muciari ndathomire ne njikio mundu hana mamu wao hana itu ndroka thiu toi kwandika ritwa riake. Let me see. Ndata mundu rume kam gicuki baba anyu akinyete ki ayo uguo ni roho wakwa nyu uthoma we masters degree na baba anyu wa college sawa ejabi Jabi akinyeta form 2. Ni dada mundu ena muciari tathomire. Mtu ambaye akona mzazi wa study viviri tu kanota iginya kwandika ritwa oka kuja tuhubiri. Oka. Yes. Cia ni ndenda gukunura ciongo.
Baba wanyu kana mamu wanyu akinyite ki? Class 2. Class 2. Ewe. Form 4. Inyuare no mugi. No muthomu riu. Niwe Ni muthomu. Na riu wewe Nairobi. Baba wanyu ni ari kwanyu. Ni ari kwanyu. Ni muri kwanyu. Gicagi. Gicagi kwanyu. Kwa muthe. Niko. Muranga. Kwanyu riu. Na riu ukite guko we wa form 4. Ni uri kia? Yes sir. I wa form 4. Yeah. Yeah. Ora siria atia? Kugea giako. Ana ndigutindana nawe tondũ no ũkĩhike na inyuĩ mũtongaga ũtukũ ũmwe we thiĩ ũikare thĩ. Niĩ ndenda mũndũrũme reke na mũndũrũme haha wa form 4 na ithe ndathomire aman kana ngenda man tiga gwĩtigĩra ũka tũhunjie wahota kũruta prophecy haha ndenda mũndũ ũmwe mũndũrũme atĩ baba wanyu kana mamu wanyu ndathire cukuru no we niĩ hũritanirie agĩgũthomithia kana AC1 where is that person good oka we andu nimegukararia tondu wa family na ritwa riria nakuga ritwa riria inene we unaitwa nani? Jonathan. Class Hili ndarikire university. University baba wanyu eho Yari ho. akinyite standard K 2 standard 2 na araguthomithire ki university ni muri kwanyu Ni turi. ethete baba wanyu hangire akiona Ni yari. Ni oinukaga kuo Ndakite. Ukiinuka uga wathiko Kwa baba. kwa we gwaku niko Ni ndigita na. Diego athire gwakwa. ni urenda Ni ndirenda. Hehe. Hati bata kwenda tondu riri brother. Kau ni kwiyananga. Baba wanyu na mugunda. Mundu me Nairobi okaga. Akahangani na andu ariku. Kanya mwathu kuma Zaweria. Wona kake. Weni. Wona kake niki. Miriam. Wona kake. Sophie. Tondu riri thogu akire na mugunda. Na thogu arega ukugaira. Ngwira na mundu ka kwanja. Wewe Muranga. Mundu coka na kuathia koraga baba. Ya. Ni kumutara. Mundu coka kainuka koraga baba mugunda mukagana na iwa bra. Na mugana waku kendia oka Nairobi. Akombora kanyumba Bima Road. Kanyua ha kianda. That's life. Amen. Shidwe. Appreciate this man. Appreciate him. Ureciria atia we? Ni. Undu uria ndeciria ri tondu ni njui Ngai ni akundathima ri undu wa mbere ni kugarurira aciari akwa muturire nie njuke thutha Coke ugie gwaku. njoke ngie gwakwa Urenda kugairwo kwao kana ugie gwaku we? ndenda kugia gwakwa. Simple. Appreciate him. Na ni ndakwira ũũ Ngai ũrorathimanaga arogwĩkĩra ũguo ũrogarũrĩra aciari aku mũtũrĩre na ũkagĩa gwaku na ũkanjĩta hingũre nyũmba.